Njĩra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoretwo na mũhatĩkano wa ohwo, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano ũyũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgarũri wa mĩtugo njera-inĩ Ndagĩtarĩ Salome Wairimu hamwe na mũnini wa gavana Kĩrĩnyaga Gĩthanda Wachira magĩkinyia njera-inĩ ya Kĩrũgũya gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ ohwo. Kũringana na PS Salome Wairimu, kũrĩ na tabarĩra nyingĩ iria thirikari ĩthundũrĩte cia ũthii wa na mbere njera-inĩ, kuma kũrĩ ũrĩmi hamwe na ũthondeki wa indo itiganĩte, kũrĩa njera ici irona mbeca wona ciendio indo ici, makĩenda gũtigĩrĩra rĩrĩa ohwo marekererio kuma njera-inĩ makaheo mbeca cia gũthiĩ gwĩkũria. Na hope nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra hamwe tukihudhira the approach that has been emphasized by His Excellency of a whole of government approach, na nĩ maratũteithĩrĩria mũno na nĩ tũrenda kuona nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ tũngĩhota kũruta. Of course nĩ tuona wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩrĩa prison ĩno njera ĩno ya Kĩrũgũya, nĩ twacerera probation and aftercare. Ndagĩtarĩ Wairimu ongereire atĩ marĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ, kũrĩa rũhonge rwa ũcirithania makoretwo magĩcera njera-inĩ makaranĩria na ohwo na arĩa marĩ na mahĩtia manini makarekererio. Programu ĩrĩa tũkoragwo nayo ya kũnyihia afungwa gũkũ nĩ continuous, nĩ program ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ department ya probation and aftercare manyitanĩrĩire na njera na judiciary, na programu ĩyo ĩkoragwo continuous na nĩ tũrageria mũno. At the moment we are very decongested. Our congestion percentage is more than 100% bũrũri mũgima. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gĩthanda Wachira agĩtũgĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere thĩinĩ wa njera ya Kĩrũgũya na Gathigiri Mwea, na cia gũtigĩrĩra ohwo nĩ maikara wega. Handũ ha mathiĩ kuoherwo njera tondũ njera ciĩna andũ aingĩ mũno, tũmahĩtia tũtũ tũnini nĩ meragwo mathiĩ nja marute wĩra nja under supervision. Koguo nĩ megũthiĩ rĩngĩ kũndũ ta ona kũndũ kũingĩ kũrĩa mekũheo gũtũgũta nyeki na maũndũ macio. Koguo ĩyo no tũhote kuona ũrĩa mangĩũka akorwo nĩ ta thoko citũ magatheria, macio nĩ maũndũ kaunti ĩngĩhota kwaria na prisons nĩguo nao matũteithie, tondũ noguo taũni citũ igũkorwo ciĩ clean, mathukuru maitũ. Gĩthanda augĩte mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi nĩ megũkorwo makĩhũra njeki tabarĩra iria iratwarithio na mbere njera-inĩ ici cierĩ. O ta gũkũ prison ĩno ona ya Mwea mangĩũka nĩ tũkũhota kũmonia ũrĩa mekũhota gũkũria indo ũrĩa ciagĩrĩire na ciũke levels iria yagĩrĩire, na akorwo nĩ ta ũkũria ũcio wa thamaki, tondũ gũkũ gavana witũ nĩ awĩkĩrĩire mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma njera-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarĩ.